Atĩ rĩu nĩ ahĩtĩtie mũno nĩ kwaria na wĩra acio marĩ na you can imagine gũtirĩ wĩra ũngĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo mwega nĩ mabishops na atongoria makanitha ta kwahĩtana rĩ kũrĩ andũ arĩa magĩtongoretie rĩ magakĩaria. Mũtongoria wa ĩngĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa oigĩte mwandĩki wa ndũmĩrĩri ya kanjũ ya thikabu aramacora ta andũ ahenania na andũ macagũrĩte mwena wa kĩũteti ũrĩa marenda gũthakĩra. Mũrunawe wa mbunge ya Senate Aaron Cheruiyot oigĩte ndararirikana rita rĩa mũthia athikabu a kanitha gatoreki marutire ndũmĩrĩri ya gũkũmithia mapresident erĩ a hau kabere arĩa nĩ agatoreki. Nake mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi akĩrĩtie njano akiuga mũthikabu wa Nyĩrĩ Anthony Muheria arahunjia ũkabira na ndarĩ na ũigĩrĩrĩki o wothe wa kũruta thirikari mahĩtia. Mũthikabu Muheria ndararĩ itari-inĩ rĩa athikabu arĩa marathomire ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ira, ĩndĩ nĩwe ũraikĩrio mĩguĩ ĩrĩa mĩrũrũ mũno. Mũnini wa spika mbunge-inĩ ya bũrũri Gladys Sholei, ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, erĩte athikabu wĩra wao ũrĩ kanitha-inĩ na matigane na thirikari ĩkĩruta wĩra wa gũtereva bũrũri. Athikabu matetetie thirikari nĩ kwaga kũrĩha mathibitarĩ mathirĩ ma NHIF, njũragano na ũnyitani wa mĩgwate bũrũri-inĩ, gũthingitha gwa gĩthomo gĩa CBC na gĩthomo kĩa university, kũhenia mũingĩ mahinda kwa mahinda na gũthuthĩra ũteti wa ngayũkano ũrĩa rĩu wahũranĩtie bũrũri na kũrehe wagagu. Na kuona othe maraguciana kwao ĩndĩ matungatagĩra mũingĩ, no Wanjikũ ũngĩtuithania nũ ũraria ma gatagatĩ wa athikabu na ateti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Haya, na tarĩ ũguo tũtigarĩtie o rũciũ tũthiĩ kanitha mũthenya wa kiumia, twĩragwo ndũkanahenanie. Rĩu haha ndĩratukanĩrwo nũ ũrahenania, na tũbundithagio kanitha ndũkanahenanie. Akenya no mathiĩte na mbere na kũmenereria mĩario ya atongoria ĩgiĩ ũtonga wa bũrũri ũkorwo ũgacĩrithĩtio. Marauga atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 ya thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ matiguĩte ũritũ wa kũgacĩra kwa mĩtũrĩre yao na ningĩ mĩhuko yao ĩrĩ ona mahoro. Wambui wa Macharia nĩ aranĩirie na amwe a Kenya aya. Ndereti ĩgiĩ ũtonga wa bũrũri ĩkoretwo ĩkĩhiũhia ciande gatagatĩ ga atongoria na mũingĩ, amwe makiuga nĩ ũgacĩrĩte, angĩ marauga thirikari nĩ matiganĩirie. Mĩaka-inĩ 2 ya Kenya Kwanza, Akenya marauga kĩrĩa marona no mĩtangĩko makĩgeria gũkinyanĩria mabataro mao ma o mũthenya. Gũtirĩ kĩganda ona kĩmwe mahingũrĩte gĩa gũtũma andũ makorwo makĩona mawĩra atĩ nĩgetha tuge atĩ kwĩna ũndũ mũgeni kana tũ feel atĩ thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra. So kĩrĩa kĩho rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũcenjetie, gũthũkia mũno nĩ gũcoka tũcokete thĩ. Ũndũ ũyũ makiuga ũraritũha makĩria kumana na thogora wa indo cia mahũthĩro gũkorwo ũrĩ o igũrũ. Thirikari ĩno ĩrerĩire andũ a gũkũ thĩ the bottom up economic transformation, andũ a boda boda, mama mboga, atĩ nĩ makũ improve their livelihoods. No kĩrĩa tũrona nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ kũhinga marahinga biacara, arĩmi a gũkũ Moro matiraona better prices ya their produce. Thaa ici nĩ kũgetha tũragetha, no tũrerwo na thirikari atĩ kũgũra 1 million bags countrywide. Okorwo nĩ wongerereku wa indo nginya nduka-inĩ nĩ ciambatĩrĩte, okorwo nĩ wananchi no gũteta marateta tondũ circulation ya mbeca ĩ thĩ mũno. Aingĩ makiuga ciĩranĩro cia thirikari hĩndĩ ya kambĩini ciarĩ o cia kũmahinga maitho nĩguo mahote gũkĩra ndaraca na kuona wathani wa bũrũri. Nduthi ciarĩ cia kũringia andũ mũrĩmo, in fact tondũ rĩu gũtikĩrĩ ũndũ tũgĩkagĩrwo rĩ, ta rĩu nĩwona nĩmarakĩrehire maũndũ maya ma cina ca rĩ, thirikari ĩno ndĩratũtwara wega. Mawoni maya marekereirio thikũ nini thutha wa ndundu ya maminista gũtũgĩria makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie nĩguo kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri, ĩndĩ mũingĩ ndũrĩ ũraigua ithukia rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere, makiri ma aruti a wĩra marĩ na hahũ ya kũũrwo nĩ mawĩra mao, nao nĩ thutha wa kambuni citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũheana notithi ya gũbuta andũ ao mawĩra. Wanjirũ Meta Al Hakim nĩ aranĩirie na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri, na itanya rĩrĩ nĩ kũmenya maũndũ nĩ marĩkũ macangĩire harĩ gũtharara kwa mĩhang'o ya wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na ningĩ kĩhonia nĩ kĩrĩkũ. Ica ikuhĩ rĩera rĩa wonjoria rĩhanĩte ta rĩragagaya, onjoria magĩkaya nĩ wĩra gũthiĩ thĩ, gũkũ magana ma kambuni iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ igĩbanga kũhinga na ingĩ ikaheana notithi ya kũnyihia namba ya aruti ao a wĩra. Tukiaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya G4S nĩwe Lawrence Okello kũhĩtũkĩra rũrenda rwa kĩrĩu rwa ũkinyanĩria, aratũtarĩria atĩ kambuni ya G4S ĩbangĩte gũbuta wĩra andũ 400, gũkũ nayo kambuni ya Tiles and Carpet Center ĩbangĩte kũinũkia mũciĩ kĩhĩri kĩa aruti a wĩra, magĩtarĩria ndũmĩrĩri-inĩ yao atĩ namba ya agũri nĩ ĩthiĩte thĩ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte matarĩ na wĩki ũngĩ tiga kũnyihia mĩhang'o ya ũthondeki wa indo itiganĩte kĩganda-inĩ kĩao, o makĩgeria kũnyitĩrĩra rũciũ rwa kambuni ĩno. Nĩ tũrona kambuni itiganĩte ikĩhinga, tũkona ingĩ igĩbuta andũ wĩra, ingĩ nĩ gũthama irathama kũrĩ mabũrũri mangĩ. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ? Thogora wa kũhũra biacara nĩ ũthiĩte igũrũ. One, igoti nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga cost of doing business ĩthiĩ igũrũ. Number two, cost of production. Kana nĩgetha produce goods kana services igakorwo irĩ igũrũ tondũ nĩ ũrahũthĩra thitima, nĩ ũrakua ũkui na ũkinyanĩria, hihi thogora wa maguta ũgakorwo igũrũ. Number three, kaingĩ tũkoraga operation cost ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ. Yakorwo ĩrĩ igũrũ then ĩgakĩrĩa into profitability ya kambuni. Then cost of money ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ, ũka produce nao andũ matirĩ na purchasing power. Angĩkorwo andũ matirĩ na purchasing power, nĩ kuga ona mo produce then sales cianyu ciĩ thĩ, na sales cianyu ciathiĩ thĩ, aruti a wĩra cost iria mũthiaga nacio nĩ constant. Koguo nĩkĩo ũrona kambuni nyingĩ ikĩgeria kũ downsize tondũ mathogora kana cost ya kũhũra biacara nĩ ĩthire igũrũ gũkĩra kĩrĩa marona. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkiugaga the political environment. Ta rĩu kwĩna gacagaca nyingĩ ya siasa, kũrarĩ na impeachment na maũndũ maingĩ mũno. Mũhũri wa biacara nĩ agĩaga na kĩndũ twĩtaga wait and see attitude kana agathama. Na political environment nĩ ĩkoragwo na impact mũno harĩ the economic environment. Koguo once the political environment is stable, andũ aingĩ nĩ magakũigithia. Kambuni ingĩ iria iheanĩte notithi ya gũbuta andũ wĩra nĩ hamwe na kambuni ya Australian Mine Based Titanium ĩrĩa ĩbangĩte kũinũkia mũciĩ andũ 1,200, nayo kambuni ya Procter and Gamble ĩrĩa ĩthondekaga tauro cia ũtheru na Pampers ĩbangĩte gũbuta wĩra andũ 850. Kambuni ya Copia ĩbangĩte gũbuta wĩra andũ 1,600. Bengi ya National Bank nayo ĩbangĩte gũbuta wĩra andũ 270, gũkũ kambuni ya Kenya Posta ĩgĩbanga gũbuta andũ 504. Itu rĩa wagagu rĩhanĩte ta rĩcuhĩte kũrĩ makiri ma aruti a wĩra, aingĩ ao makĩrigwo makũrora nakũ, makũrutia ha na marĩkĩrie ha thutha wa gũbutwo wĩra, na mwĩhoko wao nĩ atĩ korwo kwagĩra na bũrũri ũhote kwĩhanda kĩwonjoria. Wanjirũ Meta wa Al Hakim, Inooro TV. Wendiũ harĩ uge waku nĩ ũrĩkũ na woni waku wege maine na ndeto ĩyo ya andũ gũtema wĩra. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nake nĩokereire mbunge ya gĩbũrũri nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ kũritũhia ndereti ya ũgai wa mbeca cia kaunti, akiuga atĩ ũthimani wa icoka gatagatĩ ka mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ĩngĩ ya Senate nĩguo ũracerithĩria kaunti kwamũkĩra mbeca ciao. Oho ningĩ nĩareganĩte na kũnyihio kwa mbeca ici, ndeto ĩrĩa rĩu ĩtĩkanĩirio nayo nĩ mũnini wa gavana wa Laikipia Ruben Kamuri. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩokereire mbunge ya gĩbũrũri nĩ kĩrĩa arauga nĩrarehe iremithia ndereti-inĩ ya ũgai wa mbeca cia kaunti, akiuga ũthimani ũyũ wa icoka gatagatĩ ka mbunge ya gĩbũrũri na Senate nĩũragagaia mĩhang'o kaunti-inĩ nyingĩ. This unlikely and unhelpful fight over location of revenue to counties threatens a shutdown at the counties at a time Kenyans need the units to function optimally And help. Oho Odinga augĩte kũnyihia igai rĩrĩ kuma ciringi birioni 400 nginyagia birioni 380 nĩ ũndũ ũrahĩnga ũtungata wa mũingĩ matũũra-inĩ na kwaga gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari cia matũũra. They recommend a 380 billion allocation to counties, which stands in contrast to the 400 billion already stipulated in the Appropriations Act, which is currently in force. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya anini a magavana ũrĩa nowe mũnini wa gavana Laikipia Reuben Kamuri orĩtie mbunge cierĩ gwĩka na mĩtũkĩ nĩguo kũnina ngucanio ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa kaunti. The Senate, they must conclude this discussion before December erupts nĩgetha counties ikorwo iki access funds ciao ũrĩa ciagĩrĩire. Kamuri augĩte mbeca ici ingĩaga kũrekererio mbunge ĩtanahinga nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ, thirikari cia kaunti nĩ igakorwo itarĩ na kĩgĩna mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa ũgacũngĩrĩria mĩhang'o gũtharara. Rĩu nĩkĩo anything that touches on kũ reduce mbia cia counties iria ikorwo igĩkinya counties is a serious thing, tondũ nĩ ta kuga nĩ kũ affect kĩrĩa kĩrahutia Wanjikũ at his heart. Ona thengia wa kaunti kũrogota mbeca ciacio, mwĩhoko mũnene wa kĩgĩna ũkoragwo ũhocetio kũrĩ mbeca iria ĩgayagĩrwo nĩ thirikari nene na kwaga kana gũcerithĩrio gwacio kũrũgamagia mĩhang'o hakuhĩ yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyetagwo Gĩtonga wa Wambui. Nake mũcirithania mũnene Martha Koome rĩu nĩacakaĩte kũnyiha gwa kĩgĩna na kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio nĩ rũhonge rwa thĩinĩ wa rũhonge rwa ũcirithania kĩrĩa augĩte kĩnyihĩte na hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana mĩaka-inĩ 3 ya kĩgĩna ĩrĩa ĩhĩtũkĩte. No ona gũkĩrĩ o ũguo, Koome nĩaugĩte atĩ rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũtacũkĩtie makinya ma bata harĩ gũkinyanĩria ihoto thengia wa thigithigi ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rũrũ. We are doing our very best with very little resources that are given to the judiciary to see to it that every year they file over 500,000 cases, and we are determining 99% of those cases that are filed. Although we celebrate these gains, we recognize the pressing need for further investment. The judiciary continues to face funding challenges owing to historic, chronic underfunding of the justice sector. Coke ciĩgiĩ ũteti na atongoria matiganĩte kuma ngwatanĩro ya Azimio rĩu nĩmareganĩte na itanya rĩa thirikari rĩa gũtheca mahiũ njanjo gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte atĩ gũtirĩ na ũgwati o wothe wa gũtũma mahiũ makorwo magĩthecwo njanjo, makiuga atĩ ndeto ĩno ĩrahũthĩka kĩũteti oro ũndũ ũmwe na biacara mwena ũngĩ. Ikua wa Mboci na ndeto ĩno. Thutha wa President Ruto kuga mahiũ mirioni 22 ma ng'ombe na mahiũ mirioni 50 ma mbũri mabatiĩ gũthecwo njanjo nĩguo kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ ona gũkinyanĩria thoko cia kĩmabũrũri, atongoria kuma mwahũ wa Azimio nĩmareganĩte na njanjo ici. There will be no forced vaccination of animals in Kenya. We all remember stories of anthrax. If you are coming to vaccinate against anthrax and known things we all know. We will resist by all constitutionally protected and guaranteed means. Marauga ati uthuri wa ng'ombe ni uratuma kugie na urugari mwingi muno, ngakirigwo atiriri kiu nikio kiria gikuite mburi tanda thiini wa bururi uyu witu. Wakenya wasipochunga tutaanza kuona ng'ombe imezaliwa ikiwa na mikia miwili. Maugĩte gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra ndeto ĩno kuona kũrĩ na maũndũ mangĩ ma bata marĩa mabatiĩ kũrũmbũiyo ta motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na mangĩ maingĩ. Ũkaigua atĩ thirikari ĩno itũ njega twathurire atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩramĩmakia mũno nĩ ũthuri wa ng'ombe. Over and above maũndũ macio mothe tũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ priorities cia thirikari ciathire kũ? Nĩ matũthondekere maũndũ marĩa maratũthumbũra. Ng'ombe itũ iria ithuragia kuma rĩrĩa ciombirwo. Ararehire rĩu idea njerũ ĩno ya shisha, andũ ona matiramenya nĩ kĩ kana kĩ, ona matũ marakarigwo atĩrĩrĩ, mangĩikara atĩa mageciria ũndũ ta ũcio. Nĩmekĩrĩire nganja gĩtũmi kĩa mahiũ maya gũthecwo njanjo ici, makiuga gũtirĩ mũrimũ ũtangathĩtwo bũrũri-inĩ ũrĩa ũrabatara njanjo, makiuga no biacara ĩtagĩrĩire. Recently nĩtũronire magazeti nginya makambuni maya makoretwo makĩheana ũteithio thĩinĩ wa mabũrũri ma Bill Gates ĩraheo immunity gũkorwo ĩkĩoperate gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ mũndũ nginya angĩhĩtia akĩruta wĩra kambuni ĩyo ndangĩoerwo makinya ma kĩwatho. Ĩgakuonithia ĩyo nĩ agenda ya kuma nja wa bũrũri. Tutiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtuĩka preoccupied na maũndũ megiĩ ũthuri wa ng'ombe na maũndũ megiĩ globalization. Tũrenda kwĩra andũ aitũ maresist vaccination icio irekwa kana icio marenda gwĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Mboci. Aya, mwena ũrĩa ũngĩ wa studio mwathĩrĩri wakwa na njĩra ya ciĩko arathĩrĩra agĩthekaga aigua ndeto ĩyo ĩgiĩ ng'ombe kũruta rĩera rĩtarĩ rĩega na nĩ rĩrathũkia. By the way, ngahũrĩra aciari akwa rũciũ ndĩmorie ka nĩ megũthecerwo. Hihi we no gwĩtĩkĩra gũthecerwo ng'ombe nĩgetha ĩtige yahũna mũno, ĩtige kũruta karĩera kau karĩa kara Gatabe tuikirie? Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra. Ũririkane nĩ tũgũkorwo na ndereti kahinda kau kangĩ gatarĩ kũnene, na tũgũkorwo na John Maingĩ ũrĩa tũgũkorwo nake thĩinĩ wa studio, mũthathaũri wa ũteti, tũkĩaragia mamwe ma maũndũ macio ma ũhoro ũcio wa ng'ombe. Tũgĩcokereria, arĩmi mwena wa Gatumbĩ, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kwamũkĩra mathomo megiĩ ũrĩmi mũkaru. Gũcokeria ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nginyagia we ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte, ũkĩheaga mawoni maku megemaine na ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ kuo wa kĩũteti. Kwĩna mĩahũ mĩingĩ mũno makĩria ĩrarĩrĩria ũteti. We ũrũgamĩire ha na ũrarũmĩrĩra a? Arĩmi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mathingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũiyũkia ũrĩmi wa irio na ũrĩa ũtarahũthĩra ndawa arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ na ningĩ wagĩrĩru wa marĩa matũrigicĩirie. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩirio arĩmi mwena wa Gatumbĩ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi makĩamũkĩra mathomo megiĩ ũrĩmi ũyũ mũkaru. Boni Wathuku atindania na arĩmi acio. Itũũra-inĩ rĩa Gĩtũmbĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩkuo arĩmi macemanĩtie na rita rĩrĩ makĩamũkĩra mathomo megemainie na ũrĩmi wa mĩmera hatarĩ kũhũthĩra ndawa na bataraitha, ita njĩra ya kwĩmenyerera na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ũguo nĩ njoketi ngatho nĩ gĩthomo, na no njũrie andũ aitũ ndĩmaringĩrĩrie metĩkĩre kũrĩma na gũcibanda na twage kũhũthĩra ndawa na bataraitha, na nĩ tũgũteithĩka. Nĩ ũndũ wa kuona indo ici cia rĩu ciokire igĩtũruta, igĩtũtwara na kũu nja, tũkĩambĩrĩria kũrĩa mĩrĩre ĩtagĩrĩire, na rĩu kuma oka gũtũririkania na gũtũthomithia, tũracokerera ũrĩmi ũcio, na nĩ tũrĩmĩte mĩeri 5 na tũkona umithio wacio. Mũbango ũyũ ũkĩanjio na itanya rĩa kũriũkia irio iria itabataranagia ndawa, kuona atĩ ũkoretwo na ũguni mũnene harĩ mwĩrĩ wa mũndũ, kũrigita mĩrimũ oro hamwe na thoko makĩria. Nĩ tũcokereire ũndũire witũ thutha wa kũmenya atĩ indo icio nĩ irateithia mĩĩrĩ itũ na nĩ irarigĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ, ona ika boost, igakorwo ina ikahũrana na kinga itũ ya mwĩrĩ atĩ mĩrimũ ĩtĩratũ affect na ihenya. Ataaramu a mĩrĩre maugĩte atĩ irio iria irakũrio hatarĩ ũhũthĩri wa ndawa nĩ irabatarania mũno gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na thoko cia nja wa bũrũri, kumana na ũteithio ũrĩa irahe mwĩrĩ. Koguo irio ici ina demand, na andũ aingĩ mũno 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 nĩ marenda gũcokerera ũrĩa tugaga na kĩthũngũ organic foods, tondũ icio nĩcio ithuĩ irio iria kwanza ta Agĩkũyũ twaciĩkorire, na nĩ irio njega mũno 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 na ina kĩndũ kĩa gũteithia mĩĩrĩ itũ. Na kuona atĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kaunti iria ikũragia irio nyingĩ na ũhũthĩri wa ndawa, arĩmi nao makiuga atĩ rĩu nĩ mekũhota gũkinyĩra aikari aingĩ na njĩra nene, na nĩguo kũmathomithia ũgwati wa irio iria ikũragio na ndawa. Irio icio cia tene nĩcio ina value na nĩcio ikũhota gũkorwo ikĩthondeka mĩĩrĩ itũ, and that nutrition power iyo niyo tũrenda, tondũ irio icio ti ngũrie na ndawa, na itena ndawa na ti mbũre any chemical thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra matũũra-inĩ kũringana na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũke, nĩgetha tũbote gũtambia injiri kũrĩ andũ arĩa angĩ nao mone wega, tondũ kũrĩ andũ monete wega thĩinĩ wa gũcokerera ũndũire ũcio, na nĩkĩo maratũthomithia nĩ ithuĩ tũthomithia arĩa angĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Gĩtũmbĩ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Mũriũ wa Thuku. Na tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩa andũ matanyihĩire 70 na arĩa matonyereire thĩinĩ wa mũtondo wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Waithaka Dagoretti ya mũhuro rĩu nĩ kĩambĩrĩirie kwĩrũgamia, na ũũ nĩ thutha wa kwamũkĩra motaro kanitha-inĩ wa Deliverance wa Waithaka wa kahinda ka mĩeri 6, na aingĩ ao rĩu nĩ macenjetie. Macĩ Wandia wa Mũrĩithi ena ndeto ĩno makĩria. Icera ritũ itũũra-inĩ rĩa Waithaka kanitha-inĩ wa Deliverance. Karibu sana, karibu sana. Tũranyita ũgeni nĩ mũtungatĩri Lilian Warũĩ ũrĩa ũkoretwo na gĩkundi kĩa andũ matanyihĩire 70 arĩa matonyereire ũnyui-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio. Gĩteithio mũthenya ũmwe tũkĩgĩa na program gũkũ Waithaka, ngĩ-happen gũkorwo nĩ niĩ ndetirwo hunjie. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũhunjia rĩ, ngĩ-build, ngĩendana na andũ acio mũno. Ngĩkĩmahunjĩria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko, all is not lost. Tukĩũrana tũrĩũkaga gũkũ Waithaka Deliverance Church, tũkarĩa ngima na tũkanyua thubu. Kĩu nĩkĩo tũkaga tu gwĩka at the beginning. Lilian aratwĩra gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie na andũ 8 mĩeri 6 mĩhĩtũku, na rĩu nĩ maunĩte mũkururo wa andũ 70 amu mathiaga magĩtambanagĩria kiugo o ene. No ũke na wĩcirie gũtirĩ andũ, no mokĩte makaingĩra rumu na counselors. Na ĩtũteithĩtie mũno mũndũ kwĩĩtĩkĩra, mũndũ kwĩyohera na mũndũ kuoya tũpiece tũu tũtigarĩte agatũcokanĩrĩria hamwe na mũtũrĩre wake ũgathiĩ na mbere. Rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩĩtaga Mission of Restoration gĩacemania mbere ya manjĩtie mĩbango ya thikũ, mambaga kũboya, makaina, magacoka makagayana kiugo o magĩtaragwo nĩ atarani. Na nĩ tuonete a great transformation. Andũ maranyua njohi magakoma mĩtaro, angĩ marutaga wĩra wa mechanics, nĩ mechanic ũrathiĩ agagũturĩra ngari. Andũ matararĩ ciana, mataramenyaga kũrĩa ciana ciao cirĩ, nĩ macokanĩtwo na ciana ciao na athuri ao na atumia ao. Kũringana na atarani, aingĩ a arĩa mokaga gũkũ nĩ arĩa magũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio, na ũndũ wa mbere rĩrĩa makinya gũkũ mũtarani ambaga kũmonia wendo nĩguo mũndũ akabota kwĩitũrũra kĩrĩa kĩrĩ ngoro. Magĩa mental illness rĩ, their way of coping, kana nĩgetha mone kĩhonio kĩao, mathiaga gũgĩetha njohi-inĩ, ndawa-inĩ cia kũrebia, tondũ wona mũndũ anyua rĩ, aiguaga kahaĩ rĩ, akaigua wega, akaigua nĩ acanjamũka, akariganĩrwo hau na hau. No rũciũ aroka gũkĩa agakora nĩ hingo mathĩna meigĩrĩire, nĩ hingo mathĩna maya makĩte nyũmba tarĩ ya ngoroba, koguo thĩna ũrĩa ũroho. Arĩa magunĩkĩte na mathomo ma gĩkundi gĩkĩ maugĩte rũtikoretwo rũgendo rũbũthũ, ĩndĩ makinya marĩa matacũkĩtie nĩ mamateithĩrĩirie kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao, na angĩ ao ona makabota kwĩrũgamia ona gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao. Kuma rĩrĩa ndaingĩrire nyũmba ĩno rĩ, nĩ hotaga rĩu kwĩrũgamia na ngahota gwethera twana twakwa, ndona kĩbarũa ngathiĩ, no mbere ĩyo ndingĩathire tondũ njohi nĩyo yandongoragia mbere. Ndanyuaga njohi mũno mũno nginya ngakoma mũtaro, kinya niĩ mwene ngeremwo, wakoraga maũndũ maingĩ makwa nĩ mahĩngĩcanu, mũciĩ nĩ waharaganire, maũndũ makwa mothe magakorwo rĩu gũtirĩ ũndũ wĩ kĩrĩa wĩ kawaida. Na Ngai no mũnene nĩ atĩ maũndũ marĩa ndekaga nginya kũiya nginya kĩ mothe ndatigire. Ona gũtuĩka kanitha ũyũ nĩguo ũrũgamagĩrĩra kĩrĩa mekũrĩa na kũnyua rĩrĩa macemania, mũtungatĩri wa kanitha wa Deliverance wa Roy Sam ũgĩte gĩkeno kĩao gĩkoragwo rĩrĩa marona umithio wa mathomo maya, na angĩ ao magacokereria bamĩrĩ ciao iria ciamethemire. Wa mũndũ ũrĩa ũkoragwo hihi arĩ o njohi-inĩ, ũngĩ nĩ orirwo nĩ hinya, ona kana mũciari mwana wake anyuire kana mũthuri akĩnyua, gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ndĩmere nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro. To nginya mũndũ atwarwo gwa gũthecwo cindano, gwa kũheo ndawa nĩgetha acenjie, no mũndũ ũcio abataraga kuonio wendo. Gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie mũingĩ kuonia arĩa marĩ mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio wendo, nao arĩa marĩ mũtondo-inĩ ũcio makĩririkania atĩ ũgũtua itua rĩa kũgarũrũka no riumanire na mũndũ kĩũmbe. Change yetu inaanza kutoka ndani yetu, na lazima kuwe na hiyo passion ya kutaka kuchange. Hata kama unaangalia watu wengine, kama itoki ndani yako hauwezi change. Wathoma mũthenya njohi ũrĩa gwĩkĩire, nĩ ũkũhota kwanjia kũmena njohi, no ũtangĩmena njohi ndũngĩhota kũmĩtiga. Njohi ndĩrĩ mwago ona ũmwe, ndũkanauge atĩ kũnyua njohi nĩguo kũgĩa na mwago. Nĩ gwĩthũkia gwĩthũkia. Rekei tũtigane na njohi, rekei tũtigane na indo cia kũrebia. Wapeanga neno na tunawapea ya kwamba ukamuonia atiriri ungikirithia we itaragubatara gukuhingira handu nigetha ucenjie, enda ujirishe we mwenyewe. Nĩ thabarĩ ya ibinda rĩtanibĩire mĩeri 6 ĩrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũcokereria mĩtũrĩre yao kumana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ ĩrĩa Waithaka gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Dagoretti ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Kiuma kwĩ Mercy Wandia tũguthũke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũrĩa mwaho wa ma MCA a mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩmeyumĩrĩtie na kũnyũrũria rĩendekithia rĩa kũhagũra gavana Kĩarie Badilisha, makiuga atĩ abatiĩ kũrekwo atungatĩre mũingĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua. Maugĩte atĩ kũrĩ na maũndũ ma bata mũno makĩria marabatara kũrũmbũiyo ithenya-inĩ rĩa kwambĩka ndereti ya kũhagũra gavana, makiuga atĩ o nĩmakoretwo makĩrutithania wĩra wega na gavana Badilisha. Peter Mwangi ena ndeto ĩyo. Ĩno nĩ ndereti ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ mũingĩ wa Nyandarua ũkiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kwarĩra mĩhang'o ta ĩno, ũndũ ũrĩa ũiyũkĩtio nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa MCAs. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Mwangi wa Nyaga na mũrunae wa arĩa anini Mwangi wa Gĩcũkĩ maugĩte ndereti ĩno ndĩkinyĩtio ciikaro-inĩ cia mbunge ta ũrĩa ũrĩ mũtaratara na watho wa mbunge. Gũkũ mbunge nĩ kũrĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo maũndũ macio mangĩũka. Gũtirĩ mũndũ wonete mũswada ũcio, these are members of the county assembly, gũtirĩ mũndũ wonete na gũtirĩ ũngĩuga authentically nĩonete motion wa gĩthemba kĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ mĩario ĩrathirũrũka atĩ gavana wa Nyandarua nĩ aratuĩka impeached. Nĩgetha mũndũ a-impeachwo, especially governor, motion nĩ wambaga gũka mbunge, ithuĩ tũkawona, ithuĩ tũkaũcaina, nĩgetha ũtuĩke nĩ gũprocesswo. Koguo kĩrĩa tũngĩenda kwarĩria andũ a Nyandarua no kũmera atĩ hatirĩ kĩndũ kĩho ona kĩmwe kĩna kuga atĩ gavana Badilisha nĩ ara-impeachwo nĩ mbunge ya Nyandarua. Ithuĩ gũkũ Nyandarua, aikari a Nyandarua na atongoria, ithuĩ ũhoro wĩgiĩ kũhagũrana kana ũhoro wĩgiĩ kũhamũrithia andũ ũhoro thĩinĩ wa itĩ nĩ ũtũnogetie na njĩra nene. Gĩtũmi tũraumire handũ haritũ mũno ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Mount Kenya hĩndĩ ĩrĩa tũrahagũrĩirwo mwana witũ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, na rĩu nginya aikia kura nĩ manogetio nĩ ũhoro wa impeachment. Makĩaria na andĩki a mohoro nja wa cikaro cia mbunge ĩno thutha wa mũcemanio wa mathaa 5, mwahũ wa MCA ugĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cia ũkũria na ũthii wa na mbere irabatara kũrũmbũiyo, na ũguo mũndũ wĩna rĩciria rĩa kũhanda ndereti ya kũhagũra gavana nĩ ũrĩa ũrenda gũcokia gĩcigo gĩkĩ na thutha. Maũndũ marĩa ithuĩ twamwĩrĩire nĩmo ma bata mũno, maũndũ megiĩ bara, maũndũ megiĩ maĩ, these are the what matters within the county. Rĩrĩa ũndũ ũcio ũgakinyĩrĩra nĩ ũgatũkora mbunge, na rĩrĩa ũgatũkora no tũkera andũ a Nyandarua, no nĩ tũkwendaga kũmathereria atĩ maũndũ mau mothe marathiũrũrũka media-inĩ, social media-inĩ, tũkwendaga kũmathereria ta mbunge, tondũ nĩ ithuĩ tũkĩagĩrĩirwo kũhetũkia motion ũcio, kũmera atĩ ti mama na matirĩ na ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka. Only impeachment that we can discuss today is the impeachment whereby we shall be dealing with the political sellouts, especially those from Mount Kenya who betrayed the people of Mount Kenya and the people of this region. Notithi ya Samuel Mathu ĩracukĩra gavana kũhũthĩra wabici cia mũingĩ ũũru o ũndũ ũmwe na ungumania wa mbeca cia mũingĩ gatagatĩ ga thitango ingĩ, ona gũtuĩka MC ũyũ wa Mĩrangi-inĩ ndarĩ areyumĩria gũtarĩria wega ndereti yake. Ngiribota Inooro TV kuma Ol Kalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ona kũu gwitũ maũndũ nĩ mambia. Tũgĩthiĩ na mbere, mũgithi wa kambuni ya Safaricom ĩkĩnyitanĩra na kambuni ya Royal Media Services na kũrĩa maracerera icigo ngũrani guothe bũrũri-inĩ rĩu nĩ ĩingĩrĩte thikũ ya kana, na rĩu ũmũthĩ nĩ mageneire aikari kuma itũũra-inĩ rĩa Chepkoilel, Langas, Huruma, Mairũ inya na ningĩ kũrĩkĩrĩria kũrĩa mwena taũni-inĩ ya Eldoret. Wairimũ wa Njogu ena riboti ĩno. Mwago uria uri muthabara-inĩ wa kambuni ya Safaricom wa Safaricom Sambaza Furaha nĩ ũingĩrĩte thikũ ya gatano kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Thabarĩ ĩno yambĩrĩirie kuma mũciĩ wa ciana ũrĩa nĩ Eldoret Children's Rescue Center, kũrĩa ciana ici ciamũkĩrire iheo itiganĩte cia thigũkũ ya Christmas, irio o hamwe na kũheo motaro. People are doubting if kama watakula Christmas yao, lakini sisi kama Rescue Center we are double sure of the Christmas. We've come to inspire them, to encourage them, and to make sure they're also enjoying our 24 years of celebration, and they're also enjoying Christmas in a big way. Mũthabara ũyũ ũthire na mbere icigo-inĩ itiganĩte na Akenya matugwo na iheo mama. Tembelea leo na kuangazia sisi vitu sawati mbalimbali, hata isabiki kuna kondoo, mbuzi, nini, vitu mingi tu. Furahi venye wamesambaza furaha, tuna enjoy, tumefurahi sana. Jishindia kuku siku ya leo, nimefurahi sana. Muthenya wa Jumamothi niguo mũthabara ũyũ ũgekĩra gaturuma mwena wa Rift Valley, kũrĩa ũgakorwo kaunti-inĩ ya Nakuru, icigo-inĩ cia Kaptembwa, Salga, Molo, Keringet, Olenguruone na Njoro. Tunafurahia na Wakenya wote, yani kuwashukuru kuwa na Safaricom na yani wateja waaminifu. Tunasema kwamba popote kusikia ambapo yani tutapitia tokea, manake zawadi ni kemkem na raundi si mchezo. Kiumia gĩũkĩte mũgithi ũyũ ũkerekerio icigo-inĩ ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wairimũ wa Njogu. Tuingire mwe kwa mwe thĩinĩ wa mathako, na mũthako wa chess nĩ ũmwe wa mĩthako ĩrĩa ĩthiĩte na mbere mũno makĩria kũhĩmbĩrio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti-inĩ ya Murang'a. Ona ũguo mũthako ũyũ no ũratamba na njĩra nene ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Mũthako wa chess mĩaka ya na hau kabere ũronekaga tarĩ o mũthako wa taũni, no rĩu nĩ wambĩtie kũhĩmbĩrio matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa athaki othe a mũthako ũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a, Karo Wambui, mũthako ũyũ kaingĩ ũhĩmbĩirio nĩ ciana cia kuma mĩaka 3 gũthiĩ na igũrũ, kuona nĩ ũteithagia nginya mwana gũkũra kĩmeciria. No tũthiĩte na mbere na aya